Chege wa Will. Nĩ njũĩ nĩ mũgĩtigĩtwo nĩ your dad. Poleni sana sana sana, atĩ twandĩkĩre marũa mangĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twarĩa itũ ya gũkera, tũgakĩnyita ũgeni Mheshimiwa Mary Maingĩ, nĩwe mũmbunge, nĩ Mary Nyagũthiĩ wa Maingĩ, mũmbunge wa kũrĩa Mwea. Karibu sana, mheshimiwa. Asante sana, bwana Waihũra, nĩ ũndũ wa kũnjĩta kera. Rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ studio ĩno. Kũnjĩtagwo TV-inĩ. Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũtukũ. Ndĩ ndakorwo ndĩ gũkũ ũtukũ, no ngũhũpu ndĩgũgĩkoma. Ndĩgũcũnga. Gũkũ rĩ, gũkũ tũngĩkoma gũkũ tũikara ĩndũ igua nyĩmbo iria tũgocaga na tũgocaga ũguo tarĩ ithuĩ tũgathiĩ o kahora. Ona ndũkũmenya mathaa magĩthira. Ĩno karibu sana. Ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithie andũ makwa nyendete mũno ma Mwea na andũ mbete gĩtĩo mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmbe wĩra na kũmbe gĩtĩo kĩingĩ, makanjagũra ngorwo ngĩmatongoria Mwea, na mũno mũno andũ ma Wambũmũ arĩa tũratindana na mũira kũndũ gwĩtagwo Marurumo, Gategi na Gatuĩri, tũkĩ inspect barabara barĩa ĩkinyĩte ya kuma VI na kũrĩa South Ngariama, ĩkavĩtũkĩra Mũrindũko, ĩkavĩtũkĩra Kĩũmbũ, ĩkavĩtũkĩra Marurumo, ĩkavĩtũkĩra Gategi, ĩkavĩtũkĩra Kĩandegwa, ĩkavĩtũkĩra Gatuĩri, ĩkathiĩ nginya White Rose. Ĩyo nĩyo tũra inspectaga ira tũrarĩ na deputy president kuona ũrĩa barĩa ĩtigarĩte na nĩ rĩngĩ ĩkorwo ĩkĩrĩka, na transformer ya Gatuĩri ndĩraugĩte ndĩngĩamba gũkinya kũu transformer ya Gatuĩri ĩtambĩte gwĩkĩrwo, na andũ ma Gatuĩri nĩ maramenya atĩ ira kĩroko mbere ya deputy president yokĩte, transformer yao ĩrarĩ njokie. Karibu sana. Ĩtanjĩra Asante. atĩrĩrĩ, we nĩwe MP wa mũrĩithi wa Kang'ara? Ĩni, chairman nĩ Ndagĩtarĩ. vota wakwa, ndĩmwĩtaga chairman. Ta mũgeithie. Director. Tondũ ta mũgeithie nĩguo akene, tondũ atageithĩtio ndaiguaga kwĩna tha. Chairman mũrĩithi wa Kang'ara, amũkĩra ngeithi ciakwa. Nĩ ndagũkeithia mũno na bamĩrĩ yaku na arata maku, athuri arĩa tũrarĩtie namo mũthenya ũrĩa mũrarĩ namo, nĩ ũramenya nĩ ũndũ wa atĩ. Nĩ ũhoro mwega. Ta njĩra atĩ tũtanatonya harĩ debate, na nĩ njũĩ tũgũikara no tũrĩkĩa na mwena ona ũmwe wa gũkĩrora maũndũ marĩa we onawe ũgĩkĩte. Ndĩ twambĩrĩirie kuga ũhoro wĩgiĩ scorecard, tũraria maũndũ macio. Yes. Tũraria maũndũ ta mana, na ngwĩciria ona mwacemania na andũ arĩa mwena wa mbunge no ũrakĩmera maũndũ macio. Harĩa tũcemanĩtie nao nĩ kĩmerĩte atĩ tweherie kĩndũ kĩretwo euphoria, no tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Ndĩmandĩkĩte haha Bibilia, ndathiĩ harĩa rĩ ngamaruta. Twaria ũhoro wĩgĩmainie na mũndũ we mwene, ta mũndũ maingĩ, ta mũndũ we mwene. Wa mbere nĩ performance. Gwĩciria nĩ ũkwandĩka hau nĩguo tũthiĩ tũkĩribaga maũndũ macio, performance na track record, suitability, competence, leadership and integrity. Ĩyo nĩ chapter 6. No chapter 6, na maita maingĩ nĩ tuonaga ĩkĩhagũranio oro ũguo tarĩ nekaga ithako. Gũkorwo ĩkĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmĩagĩrĩire, na nĩ makaga mũno atĩ tũna chapter 6 tũtarũmagĩrĩra. Yes, tũthondekaga watho, tũgacoka tũgakorwo na ithuĩ tũrauna watho. Nĩ very sad. Tondũ ona maũndũ marĩa tũkũrora na maya, nĩ ngwenda kwamba kwenda kwamba kũigua meciria maku na mwacemanio na mbunge kamĩtĩ na kũrĩa kũngĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na poor leadership? Na rĩngĩ tũkoria atĩrĩ, okay, tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũ-promote good leadership? Ĩ tondũ rĩ gũkĩrĩ na ũtongoria ũtakinyĩtie ikĩro na ũtongoria ũrĩa ũkinyĩtie ikĩro. Ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, consequences. Kaĩ ndĩritũ wa kanitha wa Gatoreki, tondũ that was the reflection ya ũmũthĩ. Ndathomeire cio. Ĩyo nĩ reflection ĩrĩa tuma nayo ũmũthĩ kanitha. Ũngĩrora theme ya kĩrĩa ya ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkuona ĩyo nĩyo reflection. Ha, ĩyo ĩngĩ rĩrĩ, consequences ya rĩrĩa mũndũ, andũ mathura mũndũ mũru rĩ, ikoragwo ciĩ kĩ? Na rĩrĩa mathura mũndũ mwega, na rĩrĩa mathura mũndũ ũtarĩ na integrity, ka mũico rĩ, nĩguo hihi ũhote kũnyitithania, tũrĩmĩtaga state of care address. Mũtongoria ũka, tũkamba tũkamũiga hau, tũkaigua, tũkamũthima mahũri. Rĩngĩ ũkerwo nĩ rĩrĩ, ũbatiĩ gwĩkaga gwĩka atĩa? Nĩ wakĩona gĩtĩ. No ũgwĩka atĩa to maintain integrity ona ũngĩkorwo nĩ ũra face temptations? Nĩ wagĩtuĩka mũmbunge, nĩ wagĩthiĩ kamĩtĩ ciothe, nĩ wagĩthiĩ maũndũ marĩa mangĩ, nĩ wagĩtuĩka president, nĩ watuĩka governor, nĩ watuĩka MCA. Rĩu harĩ kũhana ũguo rĩ, integrity rĩ atĩa rĩu rĩ, we nĩwe wa mbere? Yes. Tondũ ngwĩciria is a segment tũraritirie mũno na Benjamin, tũrĩmĩtaga state of care address. Harĩ ũtongoria ũcio wothe wa chapter 6, no nyende kũigua meciria maku. Follow the law. Mawatho mekuo marĩa mugaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio. Okorwo nĩ wĩra, nĩ ũĩ wĩra waku ta mũjumbe, nĩ ũĩ raini yaku ĩkoragwo ĩkinyĩte va, nĩ ũĩ nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka na nĩ atĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Na ona batena watho, gũ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga conscience, ateti mamĩtaga conscience. No gũkũringana na kũrĩa wathire cukuru. Ĩĩ, nĩ Nĩ kũrĩa conscience. ndathire cukuru ĩtagwo conscience. Ĩĩ, nĩ conscience. Conscience, let conscience be the judge. Mawatho marĩa wathomithagio kĩrĩra, ũgĩka kĩrĩra rĩ, nĩ ũraririkana the 10 commandments? Ĩĩ, nĩ. Ũngĩrũmĩrĩra macio nginya ona ndũkũnindi kĩrĩa, ona ndũkũnindi watho. Ndũkũbatara nginya gatiba. Ndũkũbatara nginya gatiba, tondũ you are guided. Ona nyonaga gatiba ta yathondekirwo kuma mawatho marĩa marĩ ma mutha. Ta njĩra atĩrĩrĩ. No impunity tu no yo. Is it no ũremi? Impunity. No aganu. Nĩ waganu na impunity na culture ũgatuĩka kĩrĩa, values citũ nĩ ciekire nĩ ciabuanire ta ciakorwo itebo, ta ciatuĩka watered down. Ũkonaga maũndũ marĩa marĩ maitũ ma tene, ĩkĩ ũndũire ũrĩa wareretwo ũ mwanake wa kanitha, ũkarerwo wega atĩ mũndũ aingĩra mbathi-inĩ nĩ ũramũbe gĩtĩ, nĩ ũraririkana? Atĩ ndũngĩcokeria mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra, ndũngĩaria mwarimũ e vau, ndũngĩanĩrĩra. Sets of values, set of values iria twakoragwo nacio tene, icio nĩ ciambire ikĩthira. Gũgĩcoka gũgĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo technology. With technology rĩu mũndũ ena kathimũ gake, ĩ tawe rĩu ũna thimũ, nĩ ũrona ũrĩa kũra behave Ĩĩ, in ndĩrona mũno, developed mũno mũno. countries. Ũkona rĩu values citũ nĩ ciatuĩka distorted. Ũrĩa twareretwo in the African culture, kĩũndũ kĩu ũkona nĩ gĩatuĩka rĩu nĩ gĩatuĩka watered down nĩ ũndũ wa culture ya culture kĩrĩa, culture ya kũndũ kũngĩ, developed countries. Ũguo ũkona ona ũrĩa wehumbaga tene kana ũrĩa twehumbaga tene tiguo tũrehumba rĩu, tondũ nĩ tũthiĩte nĩ ũndũ wa technology, nĩ tũthiĩte thimũ-inĩ, tũkona andũ ma western countries ũrĩa marehumba kana ũrĩa mareka, ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩbuana, ũkona nĩguo na ithuĩ tũrenda gũkobia. Rĩu nĩ ũkuona rĩu identity itũ ya African ĩgakorwo ĩtĩvo. Ĩgatuĩka watered down. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ raithi ũtathurĩtwo kũ maintain chapter 6 with power, either you are president, you are CS, you are minister, you are opposition yo, na mũno rĩrĩ tũtiraria ũhoro wĩgiĩ private sector, ũhoro wĩgiĩ public service kũhĩtũkĩra PSC, Public Service Commission, tondũ ngwĩciria ĩtio ĩkĩandĩkaga andũ. Nĩ raithi kũ maintain integrity? Ĩkaga atĩ ĩdependaga, it goes from an individual to an individual, ũrĩa ũreretwo kana ũrĩa mũtũrĩre waku ũbuana tiguo wakwa ũbuana. Na gũtuĩkaga you give man power or money or both, na nĩ ũkũmenya the true character. Kũ andũ mbeca citamaingĩraga kĩongo, kũ andũ matingĩragwo kĩongo nĩ power, kũ andũ matacenjagia, matũrĩte ma maintainĩte integrity kuma rĩrĩa maciarirwo na matigũcoka mamĩrekie. Thank you. Nĩ twaririe na Gordon ira na nĩ heire na thank you mũno wakiri, hena wakiri twaririe nake, tondũ ũndũ ũmwe tũrenda na ti gũteithia andũ, no nĩ kwĩra andũ, just to inform them, nĩ kwĩna mũthenya ngwĩta wakiri hihi mũthenya next week, mũthenya ũmwe, kũrora the legal basis cia cyber harassment and cyber bullying thĩinĩ wa Kenya, tondũ nĩ ũrona andũ makĩandĩka maũndũ tũkama arĩa tũĩ tũkamathekerera, tondũ nĩ ũrona cira na nĩ ũkũmenya punitive measures iria ciĩho. Kwĩcia kwĩna ndira Ndigeta wakiri atĩ ngũtei atĩ ndeithie mũndũ, aca, no to just be aware of what is happening. Na nĩ ũhoro nĩgetha ũgĩka atĩ nĩgetha ũgĩka maũndũ ũkamenyaga the consequences the iria consequences. cingĩka atĩ cingĩ arise. Tondũ nĩ wakora rĩrĩ, ta rĩu neno ĩrarespondirwo nĩ most of you atongoria maranja atĩ koguo ihũra ta tũteithie to we no ũhote ũthiĩ ũrore section that 27 of Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Number 2, nĩ tũgakorwo tũkĩrora Computer Misuse and Cyber Crimes Act, ũhoro wĩgĩmainie protective and preventative orders na current legal status after proposed amendments of the act thĩinĩ wa 2025. Maũndũ maya nĩ ngwĩtĩra wakiri no one ngamwĩta niĩ ndĩkenie, niĩ nĩ njũĩ maũndũ maya, no nĩ ũrakora kwĩna andũ atĩ nĩ akuona maingĩ, ũgeciria nĩ ũkũmwarũra, nĩ ũkũmũruma ũrĩa ũkwenda, atĩ gũtirĩ kĩndũ pseudo account nĩguo tũrenda kwĩra andũ. No ningĩ ũgakora mũndũ atĩ tondũ nĩ ng'ania nĩ akwandĩkĩte karũgano kega, ũgakoya, ũgakaown na ũgakaiga thĩinĩ wa page yaku. Na rĩu maũndũ macio marathiĩ o mawatho marĩa tũgĩte, o marĩa ngũkwĩrĩte the Ten Commandments, ũkonaga atĩ mwana mũnini wa rika rĩa your son nĩ arakũruma ũguo. Ĩni nĩ wega tũmere harĩa matũthikagĩrĩria, tondũ kwĩragwo mũrega akĩrwo nake ndaregaga akĩendwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maingĩ nao mwakinyia nĩ mĩaka 3? Ĩ, nĩ mĩaka nĩ 3. Na tondũ niĩ nĩ nyendaga gwĩka research, ndĩna ibuku rĩ haha. Nĩ njũĩ wĩ mũthomi na nĩ njũĩ warĩ Kenyatta University na nĩ wekire education. O mũndũ Na ndĩrona kaĩ mũrakĩnduĩria. Nĩ ngũtuĩrĩtie mũno. Thank you, thank you. Rĩu rĩ, ndĩna rĩrĩ, ndĩna na nĩ wega Gordon woe mbica ĩno, delivering the plan, tondũ rĩu rĩ, tũroigire ona mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, you must develop a plan, tondũ nĩ tũrĩ namo nĩ hũhi, tũkauga atĩrĩ, thirikari rĩ, ĩno igĩte ũũ, ĩrenda gwĩka ũũ, na inyuĩ rĩ, na no wega rĩrĩ atongoria, tondũ mũtiragĩka ciaca ũtukũ rĩ, ta thiĩ mũrore either podcast kana YouTube, muone ciaca cia America ciĩkagwo atĩa gatagatĩ-inĩ ka Kamala Harris na Donald Trump. There were items na ndigũciona ciakĩraga ta 5. Ikoragwo ciĩ issue based. They are issue based. They Ta are ithatũ. all issue based. They are either two or Kĩama three. gĩkĩ gĩkaugaga tũrenda gwĩka ũũ, Republican, gĩkĩ kĩngĩ gĩkaugaga na Democrat. Democrat makaugaga nĩ ithuĩ, we stand for this. So not to get Makauga it we now stand we for have this. now the government ya Kenya Kwanza na opposition, either kana megukorwo me Jubilee kana DCP kana kä, either akorwo me united rĩ, matũ developere rĩrĩ a document, mauge atĩrĩrĩ, on economy rĩ, aya marugaga ũũ na ithuĩ rĩ tũroiga ũũ. Rĩu rĩ, yanyu rĩ yaugaga ũhoro wĩgiĩ a record of bold reforms, inclusive growth and shared prosperity ya 2022 20 January 2026. Niĩ rĩ, ndamĩrora rĩ, ndĩrona ndonye ChatGPT, tondũ nĩ document ya rĩrĩ ya page cigana twĩna mwanake wakwa haha, ũgakorwo by the way arĩ mwanake wakwa, koguo 36 pages. Page 36. Ci page 36, ndĩrona atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũcithoma, koguo we summarized nĩ ndĩ anake marutaga wĩra ũcio, kethiĩ harĩ na nĩ ngũkũbwandeire nyamũ ĩyo nĩguo ũgĩũkwo nawe wĩ prepare. Harĩ andũ arĩa maratheka rĩ, matũmĩrĩte kiugo kasongo. Rĩu no magacoka makauga kasongonomics. Kwa nĩ youth. No tũranyita ũrĩa No ũranyita ũrĩa marauga. Tũranyita ũrĩa Makauga atĩrĩ, okay, teke tũthiĩ ground harĩ maũndũ macio. Rĩu rĩ, no nyende kũigua kuma kũrĩ we atĩrĩrĩ, one, nĩ mwarĩ na nyamũ mwataragĩria ũhoro wĩgiĩ 5 trillion national infrastructure fund, no nyende kũigua na ngũhũmbwo andũ a mũng'ethanĩro nao nĩ maraigua, na ingĩkameta rĩ, matikandehere ingĩ, nao makorwo makĩrespond the same issues. Na makwĩre Wakorwo ũrĩa mũndũ arĩ na mareka. na ũkorwo wĩna capacity ya tondũ na that challenge ya nginya twĩna njenga mwena ũrĩa ũreta mũndũ wenda kwaria iria arenda, no ti iria ũmwĩtĩire. Rĩu ndeto Arakwĩra igatũritũhĩra. rwake. Ĩĩ. Major infrastructure nĩ gũtwĩra cikinyĩte kũ, hasra fund ĩno yanyu ikinyĩte kũ, ũhoro wĩgiĩ nyota, kwĩna andũ marauga mũtiratrain andũ no mbeca mũraita, ũhoro wĩgĩmaine na growth ya ngirigaca, maize dairy ĩyo yarĩ ho, ũhoro wĩgiĩ job creation, diaspora and how many people matuĩkĩte delisted kuma kũrĩ CRB. Rĩu rĩ, ĩtũtugire is the state of care address. Rĩu rĩ, ta represent kĩama kĩanyu. Ũkona Maingĩ. twambĩrĩrie va? O harĩa ũkwenda. Ndĩrenda kwamba gũtwara kũndũ kwa thitima. Thitima nĩ tũconnectĩte 1.18, about 1.2 million households in Kenya right now. Kuma rĩrĩa tũingĩrire, tuna 9.7 people maconnectĩtwo kũ thitima in this country, up from 8.6, 8.6, rĩu tũ 9.7. Koguo nĩ kuonania tũconnectĩte na mĩaka ĩyo 3 1.2 million, 1.2 million households. Njuge atĩa? Njuge kuma rĩrĩa kuma Ũcio twathĩrwo. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ rungu rwa Wacira Alex. Ĩĩ, by the way, nĩ akũgeithirie. Oh. Anjĩrire ndakinya ngũgeithie. Ĩĩ, Alex barata wakwa. PS Alex. Ũguo nĩ kuga atĩ kuma 19 twathirwo wĩyathi 1963. 1963. Kuma 1963 nginya 2021 tũrakoretwo tũna only 8.6 million people, the whole country, mena thitima. Rĩu tũna 9.7. Nĩ kuonania mĩaka ĩyo 60, nĩ 1963 to now, to 2021, nĩ mĩaka igana 50 kĩ. Nĩ rĩrĩ nĩ atũiga nĩ Mĩaka ĩyo nĩ kuonania atĩ o mwaka o mwaka ĩtia kwĩ mĩaka 60. Nĩ bakubĩ Tondũ mĩaka turauga 60. 2026 minus 1963 2021. Nĩ 63 years. No, 2021. Oh, 20, oh, 2021. Tukĩingĩra. Oh, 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 KK ĩĩ. Government, Kenya Kwanza government ĩkĩingĩra. Ĩĩ, 2021 minus Nĩ 19 kuonania atĩ o mwaka o mwaka tũngĩthiĩ on average yarĩ mĩaka 58. Mĩaka 58 gwaconnectagwo only 400,000 households mwaka o mwaka. Nĩ ithuĩ mĩaka 3 nĩ twa connect 1.2 million households. Ũguo nĩ kuga o mwaka o mwaka tũrako, I mean, tũraconnect 400 per year, na kĩrĩa na mĩaka ĩyo ya bau kabere gwaconnectagwo 160,000. So meaning we have doubled, more than doubled the connectivity. Ũngĩka mathabu macio, thitima nĩ atĩa ĩkaga? Longer productive working hours, tondũ rĩrĩa kwĩna thitima rĩ, andũ nĩ megũkorwo makĩruta wĩra longer hours and productive hours, na ciana nacio nĩ igũkorwo ikĩthoma longer hours. Nona kuna benefit ĩyo. Kũndũ kũna thitima, ũmenye nginya security, tondũ mũici ndendaga ũtheri. Waria ũhoro wa 24 economy. Ĩ, 24 hour economy. Na nginya ona nginya security, okorwo una thũkũma ciaku ũrenderia vandũ vena thitima, nĩ kĩrĩa nĩ very difficult mũndũ gũka gũgũcuna mbeca ciaku kana gũgũcuna kĩrĩa ũrendia. Yeah, na gwĩka atĩ na kũ reduce reliance on go firewood, kerosene. Firewood, mĩtĩ nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩ survive better than ĩngĩ survive gũtena thitima. Na thitima ĩ raithi, nginya ta rĩu ithĩi cia mũcere cibũthagĩra thitima. Tene ciabũthagĩra kĩ? Ciabũthagĩra Ciahũthaga ngũ. Aca, gũkĩndũ ciabũthagĩra, tondũ nĩ ndirikanaga tũgĩtwara mbembe kĩthĩi-inĩ kwa mũbĩa na kĩarurumaga ũkĩrathi karira primary school, ũkĩgawa kĩthĩi kĩu no kĩraruruma na nĩ mbembe kĩrathĩa na kĩumaga ndogo, kuma ndogo. Rĩu nĩwona nginya Gĩgathũkia marĩa matũrigicĩirie. Ĩĩ, gĩkathũkia nginya environment no kĩigua nginya that noise. Ĩĩ. Koguo ĩyo nĩ sector tau ta thitima. Na rĩu na thitima rĩ, thitima ona nĩ gũ kĩndũ ta ngirigaca, nĩ gũ kĩndũ ta health, tondũ ta rĩu rĩrĩa ũthire thibitarĩ rĩ, gũtena thitima rĩ, itanda iria ci ICU rĩ, cigũsupportwo na ndũĩ gũtena thitima? Atwa tũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Cold itanda cia storage. oxygen. Oxygen, twana tũrĩa twaciarwo tũrĩa twĩkagĩrwo incubator, neonatal manenos, neonatal, maũndũ ma neonatal. Rĩu nĩwona gũtena thitima maũndũ macio matingĩkĩka. Cold storage nĩ ũndũ wa thoko, nĩ ũndũ wa post loss harvest. Nĩ ũrona kĩrĩa indo ta horticulture, indo ta nyanya ũguo kana mĩciri, indo iria cithũkaga na ihenya, kuna gũtena cold storage, kuna thitima nĩ gũgũkorwo na cold storage. Mũndũ no abote gwĩkĩra cold storage ta thoko ici cirakwo rĩu, cirakwo na cigekĩrwo kũndũ kuna cold storage, kuna thitima, atĩ mũrĩmi endie indo ciake thoko, iria cigũtigara nĩ egwĩkĩra kũu Na cikare mĩthenya ĩngĩ ta 3 kana 10 citekũrĩo nĩ ng'ombe. Etũkũthiĩ kũbe ng'ombe irio ciake. Koguo Macio no maũndũ basically maroka na macio nĩ maũndũ thitima. Megiĩ thitima ndwara ũndũ ũngĩ na ngũhũpuo na andũ a mũng'ethanĩro o arĩa maratũthikĩrĩria rĩ nĩ megũtwĩra. Nĩ twamba twetĩkanĩria atĩ thitima, we have doubled the connection. Ona mũthuri ũcio wa gweta rĩ hakwa mwene. Ũrĩkũ? Mũthuri ũcio wĩtagwo PS Wachira. Alex, ĩ. Thitima ndatũraga njĩragĩrwo nĩ kanini mĩaka 15. Nĩ aragwĩkĩrĩire. Yandĩkirwo rĩtwa rĩakwa. Ĩ. Yandĩkwo ndaritwa Ivora. Ĩ. Ĩgĩthiĩ na ĩgĩcinwo, koguo andũ a kũu nĩ makenete mũno ona angĩ. Ah. Ĩ, hakwa mwene no conference ũhoro wĩgiĩ Alex rĩ, ndibataraga kũmũhũrĩra thimũ, ndĩmwandĩkaga ka message maita maingĩ to ti maũndũ manjĩgiĩ. Angĩkorwo nĩ ta kwĩna TVET ngwĩciria arĩa ya kwanyu ndiũĩ kana nĩ Gĩcũgũ. Ĩrĩkũ? Gĩcũgũ TVET marĩ na gachallenge ga thitima. Ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ta text, ngĩmũ text, ngwĩciria marĩ na thĩna wa ndiũĩ kana nĩ transformer kana nĩkĩ. No amwe matianire mathaa 3 matekĩrĩirwo. That was good. Tondũ ndakĩmũra ũhoro rĩth machine na indo iria ingĩ na nĩigua niĩ Gĩcũgũ niĩ no ti gwitũ no noigua Wachira nĩ agwĩteithia. Actually tuma nake rũcinĩ tondũ nĩ ndĩraigua ndĩ very concerned na ngaigua ndĩ very disturbed tondũ ndĩna thukuru ithano, thukuru ithano citarĩ connected to electricity. Ĩmwe ĩvo nĩ nĩ ũmwĩrire? Nĩoĩ. Oh. Ci design, actually thukuru icio rĩ tũkinyĩtie design. Nĩ maũndũ ma thirikari mathiaga na process. Ndũngĩthiĩ ũmũthĩ ũthiĩ uge nĩ ngwĩkĩra thitima ũthiĩ ũciĩkĩre, no nginya ĩthiĩ step by step. Ĩthiĩ ĩkwo procurement, ĩtwarwo kĩrĩa, ĩtwarwo design, yatwarwo design yume bau ĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩgetha contractor nake acoke oke ground, na contractor nake no nginya akorwo arĩ enabled ĩna materials, na mbeca nacio no nginya ciume parliament nĩ ũndũ wa budget. Koguo no nginya ĩkorwo ĩrĩ budgeted. No nginya ĩkorwo ĩ budgeted, na ta rĩu nĩ bĩndĩ tũradeal na supplementary budget, na thukuru icio no ĩkwĩre nĩ kĩamanyeki rĩandĩra rĩandĩra ĩnayo mũgaa rũbingacĩ na bena ĩngĩ na kĩanjogu ĩnayo ĩna thitima nĩ kĩrĩa nĩ thukuru ta ithano ũguo. Nĩcio cikũndwarĩte kũu na citũrĩte cindwarĩte mwaka ũyũ na mwaka mũthiru. Koguo rĩu mũradeal na Kuma last budget year. Mũradeal ũhoro wa budget policy ya statement ya 2025 2026. Ĩ, 2025 26. Na project no nginya ĩarokĩtĩrwo mbeca. No nginya yarokĩtĩrwo, ĩtena allocation ĩtingĩthondekwo. Rĩu ĩno nĩyo Ndũngĩ budget yanyu procure. ya mũico ka mwatigaria ĩngĩ ĩmwe? Twatigaria ĩngĩ ĩmwe, twatigaria ĩngĩ ĩmwe, but the good thing is rĩu nĩ tũraciĩkĩrĩra mbeca, nĩkĩo citwarĩtwo design. Now the Rĩu ta surveyors macukuru are ta macio. designing. They are designing rĩu nĩgetha tũcoke twĩke atĩ tũmenye nĩ mbeca cigana. Na tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget statement rũciũ 2025 26. Ta ndwara rĩrĩ harĩ kĩũria ndĩrarĩ na atongoria haha. Affordable housing. Ĩĩ, ona ngwenda wambe ũndware harĩ rĩrĩ ndeto itanathererwo wega gwaku kwĩna nyota. Tatarĩria rĩrĩ ndĩrarĩ na atongoria haha ira ĩ, na ndinona ta maramenyaga wega, no ndinenda maconoke tondũ niĩ nĩ thombaga. Nĩ mbaca. Nĩ nduĩra nduĩra ngĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, tũrerwo nĩ ciana 800 ma 80, I think around 850,000 beneficiaries a ciana kũhetũkĩra Nyota program. Tũkerwo nĩ mbia cia World Bank, Kenya nĩ ĩkarĩha, no arĩa maraheo rĩ Matirarĩha. Matirarĩha ciana. Nĩ grants. Ciana 70 Per ciringi ward. Per ward. 70 Ciringi per ward. Ciringi 50,000. Ta tarĩria haha tondũ hena kĩũria kĩroragio nĩ andũ atĩrĩrĩ, mbeca ici iraheanwo rĩ nĩ kũrwo gwĩkĩtwo training ta rĩu ta gwaku take tũrũmĩrĩre Mwea as a case study gwaku. What was the process? Andũ a Mwea rĩ mamenyire atĩa kwĩna Nyota? Did they apply? First of Was all, there training? Ta tũhe ũhoro ũcio. First of all, Nyota programs rĩ, it is a grant, it is not a loan. Na andũ arĩa maraveo grant ĩno, grant ĩno ĩraumire kũ World Bank to Kenya. It will be repaid back in 10 or 15 years. So it's 10 or 15 so years it's or a so. Concession nĩ mĩaka igana ũna. Nĩ World Bank, mĩaka 10 to 15 years. No mũndũ ũrĩa araveo kĩrĩa araveo rũni rũrũ rĩ, no mũndũ ũrĩa araveo mbeca ici cia grant rĩ ndakarĩva. The idea Nĩ ya gwĩka atĩ nĩ ya kũ boost the youth, vulnerable groups na women. Acio nĩmo target. Wauga youth, youth, women, women and and vulnerable groups. And PW meho? Nĩmo vulnerable. Okay. Acio. Sasa okay. Ehe. Idea yarĩ ya kũ create jobs na kũ boost income, na maraveo approximately 50,000, makaveo na installment igĩrĩ. Application cirekwo online in their portal. Ĩrĩ rungu rwa ministry ya youth? Okay. Nĩ ministry ya youth. Ũgathiĩ portal ĩyo, ũgeka atĩ ũka apply. Ta rĩu mena USSD, mena Oh. kodi Ya SMS. *254#. Na nä njå na thimå vau ũngĩthiĩ kĩrĩa ũngĩthiĩ *254#, nĩ ũkuona menu yerete ĩna Hustler Fund, ĩna Nyota na tũũndũ tũngĩ vau. Twamĩta? *254#. Reke kenjoke hanini. Ehe, wauga star 5 254. Yeah, 2. 254, ta kodi ya Kenya ũguo. Ehe. Hash. Tũthiĩ na mbere. Yarete ndũĩ? Nĩ yanyonia. Nĩ yakuonia Nyota Hustler programs, Fund. Hustler Fund. Women Enterprise Fund, Nyota Project, ĩĩ Lipa Polepole ĩĩ and Rĩu ũkathura Knest. kĩrĩa ũrenda. Ĩĩ. Ĩĩ. So ndũ no gũselect, wakorwo ta Hustler Fund ũgekĩra one, wakorwo nĩ Women Enterprise ũgekĩra two, wakorwo ta Nyota Fund, Nyota Project three. Ehe. Ta rĩu okorwo nĩ Nyota Funds rĩ, ĩna business support, ĩna maũndũ ta mana: ĩna business support, ĩna on the job experience, ĩna access to government, ĩno ya AGPO, access to government procurement, AGPO, ĩna recognition of prior learning, ĩna maũndũ macio. Tũngĩoya ta business support rĩ, ĩno nĩyo ĩramenyeka mũno. Ĩno nĩyo ĩna 70 youths per ward. Ward ciothe gũtĩ kũndũ gũtena ũyũ andũ 70 nĩcio marabeagwo ngiri 25 mĩita merĩ, ngiri 50. Ici nĩ cia kũma support nĩgetha mambĩrĩrie tũwĩra twao, business startups. Na nĩ maratrainagwo, magatrainwo on business or on bookkeeping, business planning, maũndũ ta macio ũguo, nĩgetha matigagĩke atĩ matigagĩtuĩke stuck mambĩrĩria wĩra wa biacara. So they are being trained. Namo on the job experience rĩ, na andũ tacio kĩrĩa mara benefit, beneficiaries cia business support capital mararĩ 121,000. Tugacoka tukathiĩ on the job experience. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo marutĩte wĩra. Ta rĩu ũgakorwo ũbundi, nĩ ũrutĩte wĩra no ndũ certificate, unaona? Yes. 90,000 beneficiaries makaveo kĩgeranio na makaveo certificate, magatuĩka attached to somebody who is doing that work. Ta rĩu okorwo ũbundi rĩ, na ndũkoragwo na certificate vandũ rĩ, ũka attach to an organization or to an individual, ũkĩheagwo stipend ya 6,000 o mweri o mweri. After 6 months ũgacoka ũkagerio, ũkaveo kĩrĩa, ũkaveo certificate. Certificate ĩyo no ũmĩhũthĩre gũkorwo ũkĩ apply mawĩra maya marathiĩ na nja ĩretwo kazi majuu. No apply no ũthiĩ kazi majuu. Koguo Nyota Fund nĩ ũndũ ũmwe mũretĩra na waiga ĩno nĩ grant? Nĩ grant. Mũndũ ũyũ mwĩthĩ ndakarĩha? Eh, ndakarĩha. Kwĩna follow up? Ĩĩ, kwĩna follow up. Ta rĩu andũ arĩa mabetwo mbeca cia business support rĩ, nĩ mokaga mena andũ maroka arĩa mamatrainaga rĩ, nĩ maroka kũrora nĩ atĩa ũreka na mbeca icio, nĩketha ũbeo installment ya kerĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũdemonstratĩte ũrĩa weka na iria wabetwo mbere. Ici ngiri 25 ici, 22,000 and 3000? Ĩĩ, ũkaroragwo Oh. nĩketha kũngĩkorwo gũkũ ndũratuĩka stuck, ũgoka ũgagĩcorrectwo kana ũkerwo nĩ atĩa ũngĩka nĩketha ũtuĩke unstuck. Gwatuĩka kwĩna Kenyans aingĩ nao, so it means tauta gwaku rĩ, sorry, itanathiĩ kũrĩ ũhoro wĩgĩmainie na delisting ya CRB rĩ, so wako ta, so, ta gwaku rĩ, Yes. wĩna ta wodi cigana? Ndĩna wodi inyanya. Koguo nĩ 8 times 70? 8 times 70. Igoka 5K. Ndeciria nĩ 8. Ĩĩ, nĩ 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 8 nĩ times 70 cigoka 560. Ĩĩ. Nĩ 56, 560. 560 beneficiaries. Okay. Ma business support. Rĩu andũ ta acio rĩ, ũngĩkorwo na kawĩra gaku wabeo ngiri 25, no ndũĩ mũndũ ũtarĩ wona thĩna no ecirie ngiri 25 nĩ kĩndũ kĩnini. Ndĩritũ, ngiri 25 ti mbeca nini kũ mũndũ arabũthĩra mbeca wega. Mũndũ Mũndũ arabũthĩra mbeca wega na financial mũndũ literate. Ĩĩ, mũndũ financial literate na mũndũ ũĩ thĩna nĩ kuga atĩa, tondũ ũngĩoya mbeca ciaku ta ngiri, onokorwo nĩ ngiri 5, ngiri 5 no wambĩrĩrie kabiacara gaku. No no ũgũre stock ya ngiri 5. No ti rika rĩu rĩakwa. No, ĩno nĩ yuthi. Ĩno nĩ yuthi. Ngiri 5 no wĩke kaũndũ nacio na you double your stock after Ta reke maybe one ngũcokie week. gwaku, ta tau ta gwaku rĩ, as a case study, nĩ mabiacara marĩkũ ũrathiĩ ũguo ũkona ayuthi mareka kũhĩtũkĩra mbeca icio? Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka, tondũ ta rĩu gwakwa nĩ kwa mũcere. Ikonia rĩa mũcere, nĩ no ũgũre mũcere ũtemũthĩe, ũthĩithie na ũwendie ũmũthĩe na ũthondeke mbeca ciaku. Nĩ ũĩ nyanya, no ũgũre nyanya mũgũnda na ũciendie thoko, na ona no ũciendie online, no deliver kwa mũndũ nyũmba na ũthondeke mbeca ciaku. So business ideas are there. Business ideas Icio are nĩcio there. irabandwo. Na nĩguo mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrarĩ nawe TV nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, me if I was one of them, no kũthondeka website. Ndathondeka website, nga connect buyers ma mũcere na mũcere mwega wa Bicũri, tondũ nĩ ithuĩ tũthondekaga, nĩ ithuĩ tũkũragia mũcere ũrĩa mwega mũno in the world wa Bicũri. Ũrĩa Na no wendie online, tondũ ũgwĩka atĩ ũkũwĩkĩra website, waihũra e Nairobi akathiĩ website yaku kana akathiĩ kũrĩa ũkiriĩtĩte, ũkauga ũkwenda kiro 10 kana ũkwenda kiro 20 cia mũcere, ũgeka ũrĩa ũgakanyakanya mũcere waku, ũgekĩrwo bathi kana ũgekĩrwo 2NK, kana ũgũka ũgagũkorwo taũni. wava. Hena nyamũ ciĩtagwo pick up points. Kana pick up points, ũgagũkorwo wava nawe ũkarĩbana na kĩrĩa na M-Pesa, na no gũconnect ũgũconnect kĩrĩa payment mode kwĩ website, ona mũtĩranire gũkorwo mũĩ-ine kana muonanĩte, mbeca ciaku igagũkoragwo na M-Pesa. Koguo O ũrĩa mĩkawa tũbukaga kĩrĩa booking.com, ona mũcere no wendio na website. Koguo forms of business, to tarĩu kwĩna andũ maracamia makauga atĩrĩrĩ, ciringi ngiri 22 rĩ, ũngĩkombora nyũmba atĩa anga mĩeri ĩigana ũta na licenses ici nĩ curated business ideas. Ũtarakĩnindi gũkombora nyũmba nĩgetha ũige biacara, you can work from home. Kwanza andũ aya nini, andũ aya marika rĩrĩ rĩnini, gũtirĩ mũndũ arenda gwĩka atĩ gũthiĩ kũruta wĩra obici, marenda kũruta wĩra kuma kũ barĩa marĩ. You work from where you are na Either home. Computer yaku, either home, either ina o kũrĩa ũgakorwo, bora tu uko na your iPad na una WiFi kana una laptop yaku na WiFi, nĩgetha ndũkathimagĩrwo mbeca iria ũkũthondeka na ndũkathimagĩrwo mathaa, tondũ ningĩ kwĩra mũndũ mũnini athiĩ wĩra wa thaa 8, wa thaa 2, aume thaa 11, nĩ mũkũhĩtania. Reke tũke rĩrĩ, Madam Mary, ũhoro wĩgiĩ manyũmba, mbeũ cia manyũmba nĩ ciarĩtio na njĩra ya magegania bũrũri ũyũ. Manyũmba marĩkũ? Affordable housing? Ĩĩ. Ĩ, nĩ ndĩiguire nginya cigĩtwo kĩũndũ kĩngĩ we. Ndĩtaramenya. Ĩĩ, na rĩu rĩ, twĩna Gordon, nĩ tũrahiũkio 1.5%. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, value chain, what was the intention ya affordable housing? Affordable housing rĩ, na by the way yarĩ ĩmwe ya kĩoneki kĩa Vision 2030. Nĩ ũririkanaga Vision 2030 nĩ yarĩ na housing? Ĩĩ, tondũ ndacemanĩtie na Dr. wa Mwagakuru mena mũthuri, ndiũĩ kana no atũraga Mũgo Kĩbati. Acio etagwo Professor Michael Chege. Ĩ. Ndiũĩ marĩ hĩndĩ ĩmwe, no rĩu nowe asapotaga Vision 2030, acekondetwo nĩ UNDP thĩinĩ wa Ah, Treasury. Oh, okay. No nona niĩ nĩ njũĩ andũ. Ĩ, rĩu rĩ, Rĩu tũcokie rĩu hau rĩrĩ Affordable intention housing ya rĩ. affordable housing. Intention yarĩ ya ĩkoretwo ĩ kũ address housing deficit, tondũ manyũmba ti maiganu ma andũ arĩa me Kenya. Number two, yarĩ ya gũ create mawĩra. Number three, yarĩ ya kwenable home ownership. Na ndĩrenda kwambĩrĩria na namba ithatũ, home ownership. Ta rĩu rĩ, andũ gũkũ matũraga makomboraga nyũmba, na mũico mũico ĩtigakorwo yaku, ũrĩbaga 30,000 kana 20,000, 20,000, 30,000 ũguo gũkũ Nairobi, nĩgetha o mweri o mweri kũra ndirondi. Rĩu ĩno affordable housing rĩ, woya unit yaku rĩ, ũkarĩbaga mbeca na ti mbeca nyingĩ o ta ici, no mũico mũico nyũmba ĩno ĩgakorwo ĩ yaku. Nĩ kĩndũ rĩu ta kĩrĩa home ownership, nĩ ũramenya ũrarĩba mbeca, no nyũmba ĩno ĩgakorwo mũico ĩkarĩkia ĩ yaku. No gũkũ tũrĩbaga rent, na mũico wauma warega kũrĩba mweri ũmwe, ũkona landlord nĩ akwĩra ume kana nĩ akũbingĩra na kuburi. Ũgĩũka ũkiuma wĩra, ũgakora kĩrĩa kwĩna kuburi igĩrĩ kana kuburi ithatũ, ndũna access ya kũingĩra kũu. No rĩu ĩ, nakuo gũ create jobs, gũ create jobs iria cirathondekwo nĩ affordable housing ĩno, kwanza nĩ ĩralink nginya na TVET, tondũ ma graduates ma TVET nĩmo maroka kũruta wĩra gũkũ, kũ wĩra wa mĩako gũkũ kwa affordable housing. Andũ ta welders, andũ arĩa mekaga andũ arĩa mekaga plumbing, andũ arĩa andũ ma jua kali, nĩmo andũ arĩa mekaga construction work, arĩa magraduataga kuma TVET, nĩ mona mawĩra in the affordable housing. Andũ ta engineers, tondũ nyũmba no nginya ĩgĩkorwo na mũndũ wĩkire kĩrĩa mũndũ acorire, acio nĩ architect, mũndũ ekire kĩrĩa mũndũ ta engineer, mũndũ metagwo structural Structural engineer. Structural engineers. Electric engineers, all. Electric, ya acio engineers, kũrona mo mekwendia nyũmba ici, real estate people, marketers. Mata realtors. Realtors. Kũrona andũ ta acio megũkorwo mena mawĩra. Rĩu acio mawĩra macio mothe ma value chain nĩ marakorwo magĩcreatwo nĩ affordable housing. Yes. Tũkwamba gũikĩria hanini na ndakorwo ndarũthĩrĩria, ndona kwĩna hĩndĩ harĩa thingira wa iregi His Executive President nĩ erĩga gwĩta andũ acio sector, sector by sector. Ageria kũrora kanyamũ twatuĩrĩtie haha, no nĩ njũĩ ndahota gũkona. Ĩ ndona kwarĩ na sector itiganĩte arĩa mara Ta rĩu benefit. twakĩte kĩrĩa, ta rĩu thirikari yakĩte nyũmba 320,000 units, icio nĩcio njake, na 124,000 units are ongoing. Acio nĩ andũ me mawĩra. Ona tũngiuga andũ arĩa maragĩa maraka kĩrĩa, arĩa marabeo kĩbarũa kĩa o mũthenya rĩ, acio nĩ andũ marona mbeca mekũgũra mũtu hwaĩ-inĩ mainũkie kwao mũciĩ. President kũrĩa thingira wa iregi rĩ, oigire, na ndiũĩ kana maũndũ maya nĩ mũkapchete thĩinĩ wa plan ĩyo yanyu, akenya 500,000 maruta wĩra thĩinĩ wa affordable housing programs ĩno ĩgĩtarget manyũmba 240,000 housing units countrywide. No he kaũndũ president agwetire haha. I think it was on a Friday na ndarĩ Kĩmũrĩ gũkĩrugũrio affordable housing programs internship program, na augaga atĩ is an opening a career pathway for 5500 young Kenyans into building sector over 40 professional roles, including engineering, architecture, planning, ICT, finance, environment, surveying and construction. Harĩ maũndũ macio nĩmo manyikĩte thĩinĩ wa affordable housing. Exactly. So interns aya 5,000 Interns na magana acio rĩ, matano ĩ. Rĩu marathiĩ arĩa marakoragwo mate na kũndũ gwa kũthiĩ rĩ, before you graduate no nginya wambe ũthiĩ ũkorwo. Rĩu acio rĩu maraabsorbwo nĩ kĩrĩa affordable housing. Ĩĩ, nĩgetha magacoka rĩu makathiĩ maka graduate. Okay. Ĩĩ. Thengio, tũkwamba gũikĩria oro hanini. Twĩna mheshimiwa Mĩrĩ Maingĩ, Mĩrĩ Nyagũthiĩ Maingĩ, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya. Nakuo arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mũragĩthikĩrĩria, what would you do better? Haha hena andũ 5,500 internship, what is the solution? Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ manyũmba marĩa marakwo, twaria ũhoro wĩgiĩ, no tũkwaria ona ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa delisted kuma kũrĩ CRB. Harĩ maũndũ maya mothe rĩ, nĩ kuga atĩa? Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Hahitaji kuheshimiwa, basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita, asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limwitalo, kwani mimi ni Mungu aliyemuumba. Atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa, basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita, asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limwitalo, kwani mimi ni Mungu aliyemuumba. Ninajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda. Mwambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, waambieni wote waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukigangaa dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe, Oh, tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda omba tena uombe, oh, tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, oh, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua, Najua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku siku zijazo. ya siku kuzijazo nawapenda. Waambieni, waambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye, waambieni, waambieni wajuao, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta, alitukuta tukigagaa dhambini, kisha katutoa, katuosha, katuo na kutuza, akatuahidi. Yeah, ninayajua, Najua yako malengo ni mema, ni mema, si ya mabaya, ili wape ili wape matumaini ya siku siku zijazo. Nawapenda. Mwambieni, Ambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, mwambieni ambieni waje waone tuna na Mungu mwingi wa upendo. Yesu alitukuta Alitukuta tukigagaa dhambini, dhambini, kisha akatutoa, katuosha katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Ĩni nĩ rwĩmbo rwega rwa Israel Bonyi. Itanjĩra atĩrĩ mũhecimiwa, tondũ hena mũndũ wanjũria kana rĩu nĩ makona CDF, basara ya CDF mweri wa June? Mweri mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ Ndũ nĩ kwarĩ na mekwambĩrĩria. gũtirĩ na cira. Ĩĩ, cira ũcio nĩwekire tene, nĩtwacindire. Ĩĩ. Ĩĩ, CDF gũtirĩ kũndũ ĩthiĩte. Okay. CDF ĩkuo na bursary nĩ mũgũciona in the next 2 weeks. Ciana ciacoka kuma midterm, tondũ nĩ cikũthiaga midterm ũmũthĩ, nĩ mũkuona bursary. Okay. Na tũrambĩrĩria na bursary cia day schools, na ndĩramũvĩa ũrĩa ndĩmũvĩaga, ciana ciothe nĩ ikuona bursary o ũrĩa ndamũvetera last year, na cia boda nacio, o mũndũ wĩiyũririe fomu yake na akĩiyũria wega na agĩkĩra kandi ya kura. And there's a reason for that, tondũ nĩ tuonaga andũ maroka kũiyũria bursary makĩiyũria Mwea, makĩiyũria Kĩharũ, makĩiyũria Gĩcũgũ, makĩiyũria kũndũ kuothe. Tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩgũgwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩoya mbeca cia Mwea kũngĩkorwo ndũ wa Mwea. Oh. Rĩu no nginya ũnjĩre kũrĩa ũikagĩria kura, tondũ no ũkorwo ũikagĩria kura kũndũ kũngĩ no ũroka kuoya basarĩ cia Mwea, na kũrĩa ũikagĩria kura no ũrathiĩ ũkĩiyũria basarĩ cingĩ. Rĩu koguo gũtĩ mbeca ũrutaga, ũkoragwo ũkĩoya basarĩ everywhere. Koguo kwa njĩra nguhĩ ũroiga wĩra ũrĩa NGCDF ĩrarutaga no ũgũthiĩ na mbere? No ũrathiĩ na mbere. Oh. Eh. Thank you. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Na ndakwĩrire ũngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ, project iria ũkuona no cia CDF. Gũtirĩ ingĩ? Ta njĩra icio ingĩ wonaga nĩ irĩkũ? Kuva ndũthiĩ gũkaga project ya CDF? Ya CDF ndiagaga. Ndũngĩaga ya CDF. Icio ingĩ ndũkanjũrie cikoragwo kũ, so niĩ njũĩ ũhoro wa cia CDF nĩcio nyonaga. Harĩa andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ NGCDF ĩtukanio na mbia cia county, igayanio hamwe. Aca, ciagĩrĩirwo nĩ kũbeo mũjumbe ciothe, tondũ County nĩcio ironeka. County ĩtunywo. Nĩ ũthiaga kuona irathi cia ECD, ECD kana Aca. kwanyu nĩ njega? Anyway, No anga- gũtĩ no- no- volume no- no anga tuma kamwe gwa CDF. No anga kamwe kamwe, tondũ andũ mauga atĩ ciothe ciũke, no kwĩna argument ya rĩrĩ, ona cierũ icio kũ thĩinĩ wa county rĩ, kwĩna county itahotaga ku absorb mbeca iria nao matũmĩrwo nĩ inefficiency kana nĩkĩ? Ona kire ona watho wa kũrani mbeca cia county rĩ, ũtikoragwo ũ as structured ta cia CDF. Cia CDF, reke ngwĩre, waihũra mbeca cia CDF ndũngĩbutia. By the way, igayagwo atĩa? Cikoragwo na maũndũ maingĩ. Ũkerwo 5% nĩ ya administration, ũkerwo development nĩ this percent, ũkerwo bursary citingĩkĩra 40%, citingĩkĩra. Cikoragwo na cappings, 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 na every like 3 months ikoragwo na auditors. Ndĩngĩkwĩra checkbook yakwa ya CDF ndiũĩ ũrĩa ĩbuana, tondũ mũjumbe ona ndakoragwo e part ya CDF. Mũjumbe akoragwo e patron. Patron. CDF nĩ ĩkoragwo na kamĩtĩ, na ceki ĩcainagwo nĩ fund manager, chairman wa CDF na district accountant. DA nĩmo metagwo DA. Tanja Hustler Fund nĩ ĩtũraga? Yes, kithi ndwabũra kĩrĩa ndwakanyakanya *254# na yakũretere Hustler Fund. Tondũ rĩrĩ, initiative already ĩratuĩka ĩdisbursĩte tens of billions. 86 billion nĩcio ibianĩtwo na through Hustler Fund. Na reke ngwĩre, 27 million Kenyans have borrowed. 27 million Kenyans, 68.4 billion Kenyans have repaid and are repeat borrowers. 68.4 billion nĩ repaid. Ĩ nĩ ũraigua atĩ 68.4 billion nĩ ndĩthĩ nĩ Kenyans? Andũ magakomba na makarĩha. Magakomba na makarĩba. Nĩ ũndũ wa Na nĩ appraisal. macĩvĩte. Ĩni, ta rĩu mũndũ wakomba kĩrĩa ciringi 500 rĩ, warĩva ũkongererwo, ũgatwarwo vau mbere maybe 700, ũkuma 700 ũthiĩte ũguo, ũthiĩte ũguo, ona kũ mũndũ akinyĩtie 150,000 on Hustler Fund, o kũboro kũboro, tondũ rĩu ĩthiaga ĩgĩkĩonanagia kĩrĩa credit rating yaku. Kũngĩkorwo no ũvote gũcokia 500, ũngĩveo 7 kana 1000 rĩ, nĩ ũkũvota gũcokia. Wacokia 1000 rĩ, ũkongererwo rĩngĩ, ũgatwarwo 1500, ũguo ũkathiĩ wambatĩrĩtio, wambatĩrĩtio kũringana na ũrĩvi waku ũrĩa ũrarĩva. Ĩyo nĩyo ĩtagwo financial inclusion. Ĩ, financial inclusion. Na savings iria ciĩkĩtwo kuma Hustler Fund nĩ ikinyĩte 5.2 billion. Yes, na mũkauga gũtĩ ũndũ ũra happen. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ, billions cithiĩte kũ mũrĩmi mũnini gwĩ kaũndũ karathiĩ na mbere. Reke tũke rĩrĩ, nĩ tũkĩaria, nĩ tũkwarĩtie hau kabere, ndakũria kana KJ ena information, tondũ the major infrastructure ĩra include bara, energy, ICT, water, water and also the government data. Hau naho mwe harĩu ĩyo ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ national major National Infrastructure Fund. Kwĩna infrastructure fund ĩyo tũgũka harĩo, no ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo kwĩna infrastructure ĩrathiĩ na mbere, spending ũhoro wĩgiĩ bara, ndiũĩ kana hihi nĩ hĩndĩ. Mabarabara ta ira nĩ tũrarĩ kũ inspect barabara ĩrĩa ndakwĩra ya VI, ya kuma VI Mũrindũko, Kĩũmbũ, Ndindirũku, Marurumo, Gategi, Gatuĩri, Gatuĩri kĩa Ndegwa, Waitrose. Barabara, na reke njuge barabara cia Mwea gũtĩo ĩtena contractor acokete site. Na njĩre andũ ma Mwea, the famous Karira Bridge nĩ twambĩrĩirie kũmĩthondeka last week, tũthondeke a modern bridge there, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩgwa rũĩ rwa Thiva mũno, makagwaga nginya na ngari rũĩ rũu. We've lost so many people on that road, especially rĩrĩa rũĩ rũiyũra na rĩrĩa mbura yaura, tondũ gataraca kau gakoretwo ke gataraca very dangerous. Rĩu nĩ tũraka ndaraca ĩyo, na it is the bridge that serves the only level 6 hospital, Our Lady of Lourdes. Rĩu nĩ ũraimagine Mwea mũgima ambulance yũkĩte ava nĩ vĩngĩcirwo, nĩ ĩtuĩkire stuck. Rĩu nĩ tũrafix kĩrĩa, nĩ tũrafix ndaraca ĩyo, na barabara ĩyo nĩ tũkũmĩruta vau ndaraca-inĩ ya Karira tũmĩtware mũthigiti ivinda rĩtekũraya. Mwaka ũyũ mũgũkorwo na rami ĩkinyĩte mũthigiti, na nĩ mũgũkorwo na ndaraca ya Karira. Kwĩna five Ĩno ĩngĩ nayo ya barabara Kisirani ĩrĩa ĩkoragwo na tĩri mũingĩ mũtune, nĩ ũmĩonaga atĩ ndũngĩvĩtũka nĩ rũkũngũ, ya Kajiji. Na rĩrĩa kwaura ndũngĩvĩtũka nĩ ndoro. Ndoro ndune. Ndoro ndune. Ndĩmĩtaga barabara Kisirani. Contractor eke ũrugarĩ, na nĩ ndĩronire nĩ arĩmĩte kuma Kĩmbĩmbĩ. Athiĩte ũguo ya karoti barabara ĩyo nayo contractor e site. Reke tũke rĩrĩ, Mary. Na barabara ici cirakwo everywhere throughout this country. Ũmenye thirikari ĩ wĩra. 5 trillion National Infrastructure Fund yarĩ ya wĩra ũrĩkũ? National Infrastructure Fund, National Infrastructure Fund no njugire nĩ ta kĩondo kĩmwe kĩrĩa gĩgekagĩrwo mbeca nĩ thirikari, mbeca iria cigakoragwo ciumĩte privatization proceeds. To begin with, ta rĩu gwaku nyũmba ndĩritũ rĩ, ũngĩkorwo na thĩna biũ rĩ, ndũnyitaga mbũri yaku ũkendia kana ngũkũ yaku ũkendia Mũndũ kana kĩrĩa ũnakĩo ũkendia? Mũndũ anyitaga mbũri yake. Mbũri yaku ũkendia. Reke tuge thirikari nĩ ĩkoragwo na makambuni na shares in companies, ta rĩu ta Kenya Pipeline, kũndũ ta Kenya Airways, ũkaiga ũguo thirikari nĩyo ĩũnĩte 60%, 50% ũguo, 50 something percent. Rĩu nĩguo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ tũtingĩkomba rĩngĩ rĩ, na rĩu debt itũ ĩkinyĩte 67%, na ona gatiba nĩ yugaga the sustainable the threshold should be 55%, rĩu ona tũ 67%, rĩu tũtingĩkomba rĩngĩ. No nginya okorwo nĩ tũrauga nĩ tũkũ develop bũrũri ũyũ tuĩke a first world country, no nginya tũkorwo na mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Sawa, nĩgetha tuone mbeca icio no nginya tũkorwo na innovative ways of looking for that money, na tũtingĩthiĩ budget-inĩ, tũtingĩongerera andũ magoti. Rĩu tũ bau rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, kana thirikari ĩkuga atĩrĩrĩ, tũkorwo na kĩondo kĩmwe varĩa tuona 60% cia parastatal rĩ, tũkuga nĩ tũkwendia through IPO, tũkagĩa na IPO ya kĩndũ ta 20% kana ta 15%, tũgatigwo na less shareholding. Okorwo tũna 60 tũgatigwo na 40, tũgeka atĩ tũkagĩa na 20%. Mbeca icio, proceeds icio cikuma cia 20% icio tũgũkorwo twendia, kĩrĩa twendia, twenderia members of the public rĩ, cigekĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe, tũkathiĩ twĩkĩte ũguo to every parastatal kana parastatal iria tũna ownership, tũthondeke kĩondo kĩmwe kĩna mbeca icio ũrauga trillion cigana? 5. Trillion 5. What this is going to do, trillion ici 5 rĩ, nĩ kuga atĩ tũkĩthondeka budget tũtigekagĩra mbeca cia infrastructure projects, mbeca ta cia barabara ũguo, mbeca cia gwaka kĩndũ ta mademu, cia gwaka mbeca ta cia energy ũguo, cigũkorwo itegwĩkĩrwo budget-inĩ, tondũ twaciĩkĩra budget-inĩ nĩ kuga nĩgetha tũ balance budget, kana nĩgetha budget tũkorwo nĩgetha tũ balance budget no nginya tũthiĩ tũgeke, no nginya tuongerere magoti kana tũthiĩ tũgakombe mbeca, external borrowing kana internal borrowing. Vandũ va gwĩka ũguo rĩ, tũkarutaga mbeca cia gwaka kana cia development kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩretwo National Infrastructure Fund. Rĩu magoti nĩ megũtiga kuongererwo twakorwo na National Infrastructure Fund, na nĩ tũgũtiga gwĩka atĩ gũkomba mbeca kuma kũ World Bank na kuma kũ IMF na kuma kũ mabũrũri macio ma na nja, ona kuma mabengi nĩ tũgũkorwo tũtegũkomba. Thank you, thank you. Tũkomba ningĩ o rĩngĩ gũikĩria twagĩthiĩ na mbere ũguo, na ithuĩ no tũrĩkũika tũgĩcoka kũrĩa gwaku matũra-inĩ. Na no ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kangĩ tũtenamba gũikĩria. Kĩondo kĩu kĩa National Infrastructure Fund rĩ, nĩ gĩgũkorwo gĩkĩ attract investors into Kenya. Nĩ ũiguaga public private partnerships? Ĩĩ, ndĩmĩũĩ. PPPs rĩ, mendaga mũndũ a raise kana bũrũri ũ raise 40% ya project. Okorwo project nĩ ya birioni mĩrongo 100 rĩ, birioni 100 rĩ, this is a capital project, no nginya as the kĩrĩa, as the government ũ raise 40%. Nĩ megũkorwo makĩona atĩ una National Infrastructure Fund you are able to raise the 40% nĩgetha moke na 60% mũnyitanĩre mũtwarithie project ĩyo na mbere. Koguo nĩ gũgũkorwo na private investors maroka Kenya tondũ nĩ marona mũna mbeca cia 40%. And what does that mean? Ũguo nĩ kuga atĩ private investors moka nĩ megũkorwo nginya makĩandĩkana. Nĩ megũ create employment. Na what does creation of employment translate into? Andũ arĩa mekwandĩkwo in those projects nĩ megũkorwo na mbeca marabota kũ drive consumption. Tondũ ta rĩrĩa wandĩkwo kana mwana waku andĩkwo kĩrĩa project-inĩ rĩ, nĩ ekũbota kũthiĩ agũre mũgate kana agũre iria, nĩ ekwĩrũgamĩrĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga in economics driving consumption. And once you drive consumption, o kĩrĩa ũragũra kĩna igoti rĩnakĩo, si ndio? Yes. Mũgate ũna igoti, ũna VAT. Kana kĩrĩa ũragũra no okorwo nĩ maguta ma kwĩbaka mena VAT. Igoti rĩu tondũ thirikari ĩtĩkoragwo na mũgũnda ũngĩtiga magoti rĩ, rĩgũcoka rĩthiĩ KRA rĩu rĩa VAT, nagĩo thirikari rĩu ĩkongerera magoti marĩa ĩrongania, ĩgacoka ĩkambĩrĩria kũruta wĩra wayo. Na nĩ tũĩ wĩra wa thirikari nĩ ũrĩkũ, tondũ tũkũrora the 4 macroeconomic objectives cia any government. Thank you. Twĩna Mheshimiwa Mary Nyagũthiĩ mu hena, by the way, hena mũndũ wanjĩrire atĩ kiugo Nyagũthiĩ rĩ, nĩ rĩrĩ rĩtwa rĩngĩ Wakũthiĩ. Oh. Wakũthiĩ no rĩo Nyagũthiĩ. Mĩrĩ maingĩ nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũthomaga namo primary manjĩtaga wakũthiĩ. Wakũthiĩ. Tũikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tigana na andũ ndeto ciao ndaritie. Ĩni nĩ rwĩmbo rwa John Demethio. Ĩĩ, nĩ wega mheshimiwa, tũgĩcokereria rĩ, njũĩ no tũrĩaria cia NC, NGCDF. Mũthenya wa rũciũ ngakorwo na Professor Peter Mũrĩu kuma University ya Nairobi. Tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget policy statement 2025-2026, expectations cia Kenyans ũhoro wĩgiĩ sector by sector, ngirigaca, industry, tourism na maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa rũciũ agĩthomithia economics, finance na sustainable development. Mheshimiwa, ndĩ kabuku-inĩ karĩa kanyu nĩ karauga ũhoro wĩgĩmainie na job creation, ũhoro wĩgiĩ wĩra wĩkuo. Nĩ njũ nĩ watwĩra ũhoro wĩgĩmainie na kwagĩa na investors, kwarama nĩ kuoneka mawĩra, no ndiũĩ kana nĩguo no nguonaga mawĩra marĩa ngũtarĩire marĩa ma affordable. Affordable housing. Ĩĩ, Ĩĩ, gwatuĩka atĩ kwĩna mawĩra kĩndũ 500,000. 500 ma 20. Ĩĩ, nginya kwanyu mekuo? Ĩĩ, mekuo. Ta rĩu nĩ tũrambĩrĩria kĩrĩa, ta rĩu nĩ tũrambĩrĩria a procurement affordable housing ya Wamumu. Nyũmba citũ cigwakwo Wamumu, Wamumu kũrĩa twarĩ na cukuru ya ya rehabilitation Kwanyu. ya imwana. Kwanyu nĩ kwarĩ na Wamumu? Acha, tũĩ Wamumu ĩmwe ĩmwe. Ĩmwe ya Ĩĩ. rĩu kũu kwĩna mũgũnda. Nĩ kuo gwatwaraga imwana iria nemi. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu rĩu nĩkuo gũgwakwo kĩrĩa, Oh. affordable housing. Affordable housing ĩyo rĩ, imwana andũ arĩa mekwandĩkwo gwaka nyũmba icio rĩ, megũkorwo maumĩte Mwea. Construction workers, most of them megũkorwo maumĩte waka maumĩte Mwea. Ĩyo ĩna nĩ ĩgũkorwo yandĩkĩte andũ maingĩ biũ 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 ma all professions, tondũ ona jua kali sector, andũ arĩa mathondekaga tũrenji, andũ arĩa mathondekaga mĩcumarĩ, andũ arĩa mathondekaga matirisha, andũ arĩa mathondekaga mĩrango, icio ciothe cigũkorwo locally sourced, gũtirĩ kĩndũ kĩrauma na nja. Koguo jua kali sector nĩ gũkorwo ĩ stimulated, na what that means nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩ tũgũcanjamũra, tũgĩ stimulate ũkũria, tũgĩkũria As a stimulant. Ĩĩ. Tũgĩkũria jua kali sector. Na twakũria jua kali sector rĩ, noguo ĩkwandĩka andũ maingĩ, graduates cia TVET na andũ arĩa mangĩkorwo mena kothi ya moko, makĩruta wĩra wa moko. Ĩĩ. Metagwo Nyamũ icio ĩtagwo Jitume Labs rĩ, ikoragwo irĩ ndũĩ? Jitume Labs rĩ, no ta kĩrĩa ICT, ICT center. Jitume Labs nĩ kũrĩa nĩ lab ũgakorwo, by the way, ndĩ nayo Huduma Center yakwa rĩ, na Jitume yakwa nĩ Huduma Jitume Center, cinyitanĩte ũguo ndakire cinyitanĩte. Ũgekĩra computer Jitume Lab, computer nyingĩ, ũgakorwo ũkĩ-invite your people, your Gen Zs, your young people, your young men and women, magoka kũu magatũrĩinwo ũhoro wa kũhũthĩra computer na ũrĩa mangĩka online, nĩgetha magakorwo makĩruta wĩra na online, na, makĩruta wĩra online. Online no ũkorwo na mawĩra, there's online trading, no wĩke trading ya online. Na gũ kaũndũ kangĩ nyendete mũno ka online, magatrainwo. Ta rĩu waihũra no wambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo BPO. BPO nĩ kuga business processing, business process outsourcing. Ũgakoragwo, tondũ Kenya nĩ tũkoragwo tũ very good na languages, ciana citũ nĩ thomu mũno Kenya na skills, we are very skilled na nĩ tũthomaga na nĩ tũkoragwo na accent njega biũ. Ta rĩu bũrũri wa Ngeretha kana bũrũri wa US, mũndũ no akorwo na kambuni yake US, no customer service yake ĩ Kenya through a BPO, kũndũ wĩigĩte ũkomborete rumu kana wakĩte kĩrumu na una andũ maku ma Kenya ũtrainĩte atĩ mũndũ abũra thimũ kambuni-inĩ yaku o US, ĩkarisivagwo nĩ mũndũ e Kenya na agasort out maũndũ mothe, agacokia ciũria ciothe iria customer aroria, unashika, iria customer aroria. No we ũ Kenya, no mũbũri ũrĩa customer ũrĩa arabũra Ndaramenya mũndũ ũrĩa aramũcokeria ciũria ciake kana mũndũ ũrĩa aramũtake through the benefits of a product eko kumbe e Kenya. Ona data entry ĩgekagĩrwo Kenya no kambuni ĩkũndũ ta US. What does that mean? Mũndũ ũrĩa US bidhaa ciake nĩ cigũkorwo nĩ egũkorwo akĩendia raitha raithi tondũ the cost of production ararĩva andũ me Kenya na ndarakĩmarĩva na dollars, no rĩti ekũmarĩva na rĩti ya Kenya, ndekũmarĩva na rĩti ya US. Rĩti ya US nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ makĩria. So okorwo nĩ ararĩvaga dora ta 100 mũthenya, gũkũ nĩ ekũrĩva dora ona 20 mũthenya, na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. So nĩ egũkorwo akĩlũa cost of production na kũu bidhaa ciake ikathiĩ raithi, na kuo na gũkũ aga create employment tondũ na kũu mũndũ ũrĩa andĩkĩte e Kenya ndegũkorwo akĩmũrĩvĩra nginya ma insurance, ma pension, medical schemes, maũndũ marĩa maingĩ mokaga na kwandĩka mũndũ ndegũkorwo agĩka ũguo. Koguo nĩkĩo wonaga bidhaa cia andũ rĩmwe cikiuma US cina raithi ũguo tondũ mandĩkanire India kana kũndũ ta China, ĩ kũndũ kũrĩa kwĩna workforce ĩna raithi, maga cut down on production cost, production cost. Koguo maũndũ ta macio. Atĩ wamo nĩ ithiĩte igũrũ. Growth diaspora remittance nĩ growth ĩga surpass 749.6 billion shillings. Mbeca iria ciruma rũraya. Ĩ tũtũrĩte tũkĩrĩa Kenya tũtũrĩte tũricivĩte mbeca kuma rũraya, na mbeca ici nĩ iria itũmagwo nĩ andũ arĩa marathiĩ kũruta wĩra rũraya, maga support families ciao iria ci Kenya. Na rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩtwara ta rĩu tũna nĩ tũracainire o kana thirikari nĩ president nĩ acainĩte 13 bilateral agreements na different countries including kũndũ ta Dubai, kũndũ ta Qatar, kũndũ ta Germany, kũndũ ta Canada, atĩ Kenyans nĩ mekũthiĩ marute wĩra kũu. Mathiĩ kũruta wĩra kũu na nĩkuo kũretwo kazi majuu. Mathiĩ kũruta wĩra kũu matũmaga mbeca ciao kũ o gũkũ mũciĩ nĩgetha cigacapotaga aciari mao kana families ciao iria makoragwo matigĩte na gũkũ, kana nginya magatũma mbeca ciao na gũkũ nĩgetha mainvestirwo. Okorwo ũraruta wĩra na kũu no ũrarĩhwo na dollars kana na pounds, ũkona nĩ ũrauga ũgũrĩrwo kamũgũnda na gũkũ kana ũgũrĩrwo kabroti kana wambĩrĩrie kana wake maũndũ ta macio ũguo, kana nginya wambĩrĩrie wĩra. Ũrona kũu China no una wĩra Kenya ũraruta, we ũrarĩhwo ũraruta wĩra China no una biathara yaku ũreka Nairobi. He kaũndũ mwarire andũ atĩ andũ mekweherio thĩinĩ wa list ya CRB. Yes. Na rĩu Credit Reference Bureau na ndona rĩu Akenya 7 million already makoretwo meheretio thĩinĩ wa, they've been delisted from CRB. Ambĩrĩria rĩrĩ, ambĩrĩria kuga Kenya ĩtĩna default external debt na Kenya nĩ yeheretio CRB ya kĩrĩa ya thĩ ng'ima. Reke twambĩrĩrie bau. You know Kenya tũkĩingĩra yarĩ ya gwĩka atĩ yarĩ ya kũbaragana, twarĩ tũrutĩrwo kandi ndune, twarĩ kũbũrĩrwo ngengere. Kenya was among the 5 countries ciabũragĩrwo ngengere. In fact the world was surprised kuigua atĩ Kenya wameponea. Kwarĩ Ethiopia, Ghana, Kenya no yetena default. Ũmenye Ngai nĩ endete bũrũri ũyũ, na ũmenye thirikari ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra. Atĩ Kenya ĩtena default na rĩu nĩ tũra manage public debt. Andũ aya 7 million rĩ nĩ gũcoka na follow up matuĩka delisted. First of all andũ aya kĩrĩa ma andũ mũndũ e CRB rĩ, mũndũ atarĩvaga Hustler Fund ũmenye ndangĩ benefit kuma kũnyota. Okorwo ndũrĩvĩte Hustler Fund apply Nyota tuone kana nĩ ũkũbeo, ona ndũngĩthiĩ na bau mbere. So it pays to be credit worthy. Rĩrĩa ũraria na mbeũ njĩthĩ ona magĩkombaga mbeca nĩ ũmeraga marĩhe? Nĩ ndĩmeraga kĩrĩa it's a good practice gũkorwo mũndũ mwĩhokeku na kũrĩva mathirĩ. In fact ona gũcokia thimũ nĩ good practice. It is actually good manners. Nĩndĩkwĩra ũhoro wa atongoria rĩmwe. Reke Tũticokagia thimũ. Nĩ mathiĩte mũno na mbere, ndacokia ngatho mũno tondũ twarĩka maũndũ macio nĩguo kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũgĩũka rĩ rĩu reke tũ set agenda kuga atĩrĩ, okay, nyũmba rĩ nĩ ũretĩkania nacio kana nĩ irakwo kana itirakwo? Mũngĩkoya rĩ, mũngĩcithondeka atĩa? Aca, kwĩ andũ maruga moya thirikari nĩkuo magacitharũria. Marauka kuga. Maruga nĩ magacitharũria ciothe. Rĩu reke tũke rĩrĩ rĩu we na tondũ nĩ wagĩtĩkĩra gũgĩathĩka gũkorwo ũtukũ rĩ, na nĩ ingĩagũkũria scorecard yaku ya Mwea nawe rĩ, maingĩ. So 3.5 years now, watigaria kĩndũ 15 months. 15 months. Scorecard, tondũ hena kaũndũ tũkoragia na njĩka kũrĩa kĩmwe, tũkauga atĩrĩrĩ, rĩu andũ rĩ, one twatũmwo nĩ coaches. Coaches nĩ RMD hĩndĩ ĩrĩa kũrathurano tũtũmagwo, ũkĩtagwo thiĩ mũrore, then either ũripotere kuma site kana ũfile a report. Ũndũ ũmwe tũrarĩkanĩra na njĩka nĩ atĩ tũtikoraga ciana ikĩvote. Tiga ũrĩa ũrĩ ng'ong'o ũkuĩtwo nĩ nyina, no nĩ ũkoraga andũ nĩ maranegena atĩ wathurwo ũmũthĩ, andũ makambanĩria nawe rũciũ kũnene. Rĩu rĩ, harĩ thaa ici rĩ, ĩyo tuge state of the nation kana state of care address rĩ, ũngĩrwo tondũ twaheana scorecard ya W Dr. William Samoei Ruto na Kenya Kwanza government, no wega kwĩra andũ ĩyo nĩ national, no wacoka kũrĩa matũra-inĩ twĩna ingĩ ithano. Twĩna governor, twĩna senator, twĩna nyina county, twĩna MP na twĩna MCA. MCA ũyũ nĩwe president wa ward, tondũ nake president kũrĩa rũgongo rĩ, nĩwe president wa bũrũri. We ta rĩu we rĩ, in summary, Na ni ndĩ wa we constituency. Scorecard yaku rĩ, nĩkĩ? Scorecard yakwa nĩ ndaya, no ĩro ndaya o ũguo, ndĩrenda kwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo Huduma Center. That is one of my favorite projects. Favorite why? Huduma Center nĩ kuga atĩ mũndũ wa Mwea ndakathiaga Embu kana Kĩrũgũya kũgĩra government services. Ndona kuga mũthuri mũrĩithi wa Kangara kĩbandĩ kĩngĩũra. Kĩbandĩ gĩake kĩora, agokaga gũcenjeria Wang'uru, ndakathiaga Embu. So we are going to cut down on travel costs. Ona gĩtĩo nĩ tũkũveo nĩ andũ ma Embu na andũ ma Kĩrũgũya, tondũ tũna Huduma Center itũ, tũtĩrathiĩ kwao kũgĩra birth certificate kana kũgĩra good conduct kana kũgĩra drivers license, nginya passport, nginya birth certificate tũkagĩraga Wang'uru, ona death certificate. Na rĩu nĩ ũĩ moviki nginya nĩ marabeanwo kĩrĩa marriage certificate nĩ irabeanĩrwo online. Koguo icio ciothe, maũndũ mothe ma thirikari makagĩragwo Wang'uru Huduma Center. Manual issues ta paperwork, rĩu maũndũ manual rĩu namo nĩ twetheria, tũgakoragwo na paperless office. Kaũndũ karĩa atĩ ũkĩveo kaũndũ ka mũgũnda no nginya wambe bairo yũre, yora anga ũkabe mũndũ kĩndũ nĩgetha akwethere bairo, maũndũ macio nĩ mekũthira. Koguo raini iria ikoragwo ci ndaya nĩ cigũkorwo a thing of the past, tondũ mũndũ agakanyakanyaga computer, akona rĩtwa rĩaku, details ciaku cikauma, ũkaveo kĩrĩa ũrenda, ĩĩ, ũtegwĩka atĩ ũtegũterwo mathaa, nĩgetha mathaa macio ũngĩarire raini ũkathiĩ kĩbarũa kĩngĩ kana ũkathiĩ wĩra ũngĩ. Ũkehang'ia. Ũgetũma kũndũ kũngĩ. Huduma Center, thitima nĩ connectĩte o biũ, na andũ arĩa twoire way leaves cianyu, mũtigakue ngoro, contractor no aroka. Contractor nĩ mũrĩve na nĩ egũka. Nĩ njũĩ ndĩna project ta 20 stay connected, no nĩ designed na nĩ contracted. Contractor evo na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka ground kwambĩrĩria kũthondeka, kũ connect thitima. Na gũ connect project 20 ti ũndũ mũhũthũ. Icio nĩcio rĩu ciroka gũconnectwo, na no ngũ-connect cingĩ kũrĩa gũtena thitima nĩ ngwĩkĩra. No njugaga ona Roma ĩtianaga na mũthenya ũmwe, no nginya nyambĩrĩrie vandũ. Koguo okorwo nĩ wona ndambĩrĩria itũra rĩu rĩ next to yours, ũmenye rĩaku nĩrĩo rĩgũcoka rĩkĩrwo thitima, tondũ no nginya ndĩngĩambĩrĩria vandũ. Tũcoke tuge mabarabara. Mabarabara nĩ njakĩte biũ. Ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa barabara ĩyo ya kuma VI ĩkarĩkĩrĩria, ĩyo ĩna maũndũ maingĩ, ĩkathiĩ Mũrindũkũ, ĩkathiĩ Kĩũmbũ, ĩkathiĩ Ndindirũku, ĩkathiĩ Marurumo, ĩkathiĩ Gatwĩri. Ĩkathiĩ Kĩandegwa, ĩkathiĩ White Rose. Ĩyo nĩ barabara ĩmwe, and that is the longest. Ũcio nĩ mũcibi. Mũndũ akiuma Embu ndũranindi rĩu kũthiũrũrũka ũthiĩte ya Samson Corner, ũgakĩragĩra o vau, nginya ona maguta marĩa ũkũnyuaga nĩ ũkũnyua less. Ĩyo nĩ yabingũra mũno mũno area ĩyo ya Mũrindũko na ĩyo ya na kũu wa Mũmũ, nĩ kwabingũka rĩu. Ona ndũngĩbota kũgũra plot mwena ũcio, kĩndũ mũgũnda ũrĩa ũraumaga rĩu, it is now double or more than double. Ũngĩthiĩ kũu, andũ nĩ mambĩrĩrie gwaka rĩu, nĩ mambĩrĩirie biacara ona kumĩria magetha mao rĩu nĩ kwagĩa raithi na gũtwara indo ciao thoko. Ũhoro ũcio nĩ wagĩa raithi. Ĩĩ, okorwo nĩ ta ndaraca ya Karira, by the way, ndaraca ya Karira, it is so personal to me tondũ ndĩ mwana mũnini nĩguo ndaraca ĩyo, ndĩ kana kanini nĩguo ndaraca ĩyo yakagwo. My dad was a construction worker there na ndĩ first born. Rĩu twathiaga, athiaga nani, na ndathomagĩra Karira Primary School, koguo ngĩthiĩ thukuru ndageraga ndaraca ĩyo ĩbuana ũguo ĩbuana. Little did I know atĩ nĩ ngoka gwaka modern bridge. It is so personal, it is personal to me. It has memories. Ndĩraigagua baraba kĩrĩa ndaraca ĩyo ĩtĩgwakwo ya Karira, ngĩigua rĩu nĩ ndathira, ngĩigua ndĩ mũbinyĩrĩrĩku mũno. Ĩyo nĩ tũraka, tũcoke tumĩrie barabara ĩyo nginya mũthigiti, na barabara ĩyo nĩyo ĩthiĩte gwitũ gĩcagi, nĩguo ndĩrakwĩra wĩihũra. Na ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa, na ĩno ĩngĩ ĩkaga ciaca. Barabara ici itũrĩte ciĩkaga ciaca, o mũndũ akĩenda gwĩka ũteti, akĩenda kũrũgama, okaga aka promise, nĩ ngaka, nĩ ngarĩkia barabara ĩno, nĩ ngeka, nĩ ngeka. Barĩa ngeka makorirwo matarĩ meka. Ndeto icio ciothe cia barabara icio ithatũ nĩ ndĩreka na nĩ ngwĩka na nĩ ngũrĩkia. Tondũ nĩ njũĩ mathaa makwa ti maingĩ na nĩkĩo no tũkĩrokaga rũcinĩ. Ndakwĩra ũhoro wa thitima na barabara na Huduma Center na ndĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa TVET. Itanoka cia TVET rĩ, he andũ maranjĩra taheana ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũcere. Mbeca irĩkũ? Cia kũgũra mũcere kana? Mũcere. Mũcere nĩ mũgũre. Kwĩna inegene inene mũno. Ĩĩ. Mũcere nĩ wagũrirwo? Mũcere nĩ wagũrirwo, no ũgũrĩtwo ũrĩa ũgwa sacco, tondũ thirikari ĩtingĩgũra kuma any other place other than sacco, tondũ sacco ĩaktaga ta collection center. Okorwo una kamũcere gaku wĩigĩire vandũ, twara gwa sacco nĩgetha kagũrwo nĩ thirikari. Kwĩna thogora maragũrwo na mbeca? Payout ya last time nĩ ciringi 90. Oh, ti ũru. Atĩ ũru tondũ tu Mũragũra tondũ nĩ ndakuonio na andũ amwe. Yũmĩte ciringi 80. Ciringi 10. Ngĩingĩra yarĩ ciringi 80. Rĩu nĩ 90. Na njarie kaũndũ kau ka mũcere, njuge atĩrĩrĩ, twakũragia 2022 twakũragia 60,000 metric tons, rĩu tũrakũria 160 metric tons, tondũ tũna crop ithatũ, tũna mũcoka, tũna double crop na tũna mũcoka. Rĩu mũcere production nĩ, it has doubled. All we need nĩ maĩ, tondũ nĩ tũraga maĩ mũno, nĩgetha tũvote gũkoria mũcere mũingaingĩ gũkĩra ũcio tũnaguo, na to expand the, the acreage under production, under irrigation, under production. Rĩu tuongerere maeka ta rĩu ũrĩa tũrongereire Cumbĩrĩ, tũthiĩ kũndũ ta Marurumo expansion project ĩna eka 500, tũthiĩ ta kũndũ ta Kĩamanyeki ĩna eka cingĩ 1,200, tũthiĩ kũndũ ta Ngucuĩ ĩna 1,200. Those expansion projects cikorwo ci expanded, na cikũ expand atĩa? Tũkorwo tũna maĩ, na nĩkĩo ndĩrauga we need Nyamindi Dam, na nĩ njũĩ nĩ njĩrĩirwo Nyamindi Dam is the next big thing in Mwea. Nĩgetha tũtige kũrũĩra maĩ, tũkoragwo tũna mĩgũnda ya gũkũria mũcere na tũna maĩ ma gũkũria mũcere ũcio, na kanaro cikorwo cikĩka atĩ cikĩlainwo nĩgetha maĩ matige kũrĩra thĩ. Ĩĩ, na tũkadiciũtaga ta rĩu wa mũmũ tũrainĩte canal 1.8 kilometers. Tũngĩkĩrainaga kanaro 2 kilometers, onokorwo nĩ kĩrĩa kilomita ta inya-rĩ, every financial year rĩ, njugaga thabarĩ ya mairo cigana yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ĩĩ. Tũngĩka ũguo we could be going somewhere. Wauga desiltation? Desiltation, yes. Nĩ kweheria munju ũrĩa Kweheria kĩrĩa, kweheria mũtondo ũyũ ũkoragwo thĩ, ũyũ ũnyuaga maĩ, nĩketha maĩ makaflow wega. Oh, okay, ndanyita. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ TVET. Nĩ atĩa wĩkĩte na ũhoro wĩgiĩ yakwa rĩ, TVET? Ya Mwea rĩ, ngĩingĩra ndamĩkorete ĩna ciana 40, rĩu ĩna ciana ciakinya 1,000, 1000. Nĩ ndĩramakĩire kĩthima, rĩu kũna maĩ makũran TVET ĩyo na makũnyuo nginya Mĩgĩngo. No matirĩ marakinya Mĩgĩngo, no nĩ maranyuo TVET. TVET ĩyo nĩ ndĩramakĩra hostels 680 units, nĩketha ciana cikonaga kũrĩa cigũkoma, cikorwo ci comfortable cikĩthoma. And the next thing after that nĩ ngamakĩra kitchen, nĩketha makarĩa, magakoma, makathoma, na makethamba tondũ kũna maĩ. Performance ya gĩthomo ĩkoretwo ĩhana atĩa Mwea? Ĩtĩkoretwo ĩ njega, but nĩ improvĩte. Ndũĩ no ũkorwo umĩte 0 ũkathiĩ 1, kana ũkuma 1 ũkathiĩ 2. I can't call it good, but we have schools like Karoti which are doing very well. Nĩ njũĩ ta mwaka ũyũ the most improved ĩrarĩ Good Samaritan. Nyangate nĩ njũĩ nĩ ĩkaga wega mũno, Kangai Secondary nĩ ĩkaga wega mũno. No, it is, we can do better. Reke njuge we can do better. We have improved, but we can do better. Kemuri wakinyĩrie kũ? Ei, Kemri tũthiĩte mũno, tũbakuhĩ kwambĩrĩria gwaka ĩ procurement ĩndĩ kwĩrĩte. Kora makate ndĩramenya gwaku. Ah, yes, Kemri, Kemri, Kemri. Kemri is another good project. Kemri tũkinyĩte procurement. Okorwo una kambuni yaku, ũthiĩ poto-inĩ ya Kemri nĩ ũkuona nĩ advertisetwo, ũikie tenda, wavĩtũka nĩ ũkũveo wĩra wa gwaka, ũke twake Kemri. Okay, nginya Tũkinyĩtie procurement. University nĩ gwaku o thĩinĩ kana mũkwambĩrĩria Kemri? Tũrathiĩ step by step tondũ it's a huge project. Tondũ yarĩ korwo na Concept paper ĩkoragwo na maũndũ matatũ. Ĩkoragwo na graduate school, nĩ njũĩ nĩ ũroria. Nĩ ĩkoragwo na botanical garden, na nĩ ĩkoragwo na research center. Research center nĩyo tũkwambĩrĩria nayo, nĩketha tuona mbeca cingĩ tũthiĩ either the botanical garden kana tũthiĩ graduate school. Botanical garden nĩ kũrĩa ũkavandaga mĩtĩ ya kĩ ya kĩndũire. ya ĩ ya Nĩ kĩndũire? ya ũndũire. Ya ũndũire. Ya ũndũire, ĩ. Ũkavanda mĩtĩ atĩ Kana mĩtĩ ya gĩkũyũ. Mĩtĩ ya ũgĩkũyũ. Mĩtĩ ĩyo no ĩke atĩ no ĩtemwo na ĩkwo value addition ĩtuĩke ndawa. Kũndũ ĩngĩ processwo ĩtuĩke ndawa, tondũ ndawa nyingĩ, na nĩkĩo mũiguaga gwakoragwo na ndawa cia mĩtĩ, na ngwĩciria no cikoragwo kuo. Irio kuo Ndawa actually. cia mĩtĩ. Ona gũkũ warĩ university rĩ, ikoragwo ũgĩthoma medicine ikoragwo irĩ branch igĩrĩ. Kwĩ pharmacology, ndawa ici cia mũthũngũ, na pharmacognosy nĩ iria rĩu iriumanaga na mĩtĩ ĩyo. Rĩu botanical garden ĩyo rĩ, ĩgũkorwo na mĩtĩ ĩngĩthondeka ndawa. Ĩni. Taguo ta ndawa nyingĩ cia malaria rĩ, ithondekagwo na mĩtĩ. Na mĩtĩ. Ĩ. Ĩni. Ona imwe ta Coartem na iria ingĩ aya. Nĩ ũiguaga nĩ gũkoragwo nginya na mĩrubaine na gũkĩndũ kwĩ mĩrimũ ĩvoragio nĩ mĩrubaine. Ona mũthega. Mĩarubaine. Nĩ mĩingĩ, ona ĩngĩ ya magego. Nĩ ĩkoragwo koguo nĩ kũndũ gũkorwo kwĩna ona kũngĩheo funding nĩ ũndũ wa ũtuĩria. Yes. Okay, rĩu tondũ njũĩ nĩ mwaragia na deputy president rĩ, na president rĩ, he kaũndũ very personal. He mũndũ wanyandĩkĩra akoragwo arĩ Muga FM atĩ nĩ kwagĩ gwakwo barabara kuma harĩa Makutano Duo Carriage. By the way, ĩruona. Barabara ya kuma Makutano nginya Embu, my road, nĩ tũrari carpet ĩthakarĩte ĩ. Ĩno nĩ Kenha. Barabara ĩtarĩ ya carpetwo mĩaka nenda mĩaka rudi. I am a happy woman. Rĩu ĩrathiĩ nyue, tũkinyĩtie nĩ tũhĩtũkĩte kĩa rũkũngũ, tũkinyĩtie kĩmbĩmbĩ kũri carpet. Kũri carpet, tũrari carpet, no kũna duo nĩ gũtuĩka duo carriage to be dualed kuma Oh, Makutano the all dualling. the way ĩhĩtũkĩre Embu, ĩhĩtũkĩre Mĩrũ na kũu ũguo yothe nginya Isiolo, ĩtuĩke dual carriage. Thank you. Rĩu rĩ, Ka mũico na ũndũ ũguo tũkorwo tũgĩtiriha na no akĩona ũtukũ tũkĩaragio kahora tũtikorwo tũtikĩhanyũka nĩ njũĩ no ũrĩkĩona mweke Nĩ ũngĩ. njũĩ ndwĩgũmagĩra. Aca, nĩ mĩaka nĩ yaregire, mĩaka nĩ yaregire kũhanyũka. Ta rĩu nona ta rũcinĩ rĩ, thamuona mwanake ũyũ ithuothe nginya anake aya tumaga mwena ũmwe, no rĩu mũndũ ta Cohi ndakiumaga rũcinĩ, ũyũ umaga gũkĩte. Niĩ na makũhe nĩ nyumaga tene. Ũbocagwo gũkĩra thaa 11 ũgĩũka Nairobi. Now president nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ bara ĩno ya Thika Road. Thika Road, ĩĩ. Ĩkambĩrĩria rĩ? In the next 3 months or something ĩrambĩrĩria na ithenya mũno. Kwĩna mbeca? Ndangiuga nĩ kwambĩrĩria toĩ kũrĩa ĩkũruta mbeca, no nginya akorwo nĩ Na- aramenya na mbere kũrĩa na niĩ mbeca. ndirathangania. Nĩ kwenda niĩ tondũ ndĩrenda niĩ kuona nĩ yambĩrĩirie. Ĩ, nĩ kwambĩrĩria. Tondũ eko no hote ta express highway tũgokĩra handũ ha gũkĩra Nĩ ikũmi na ũramenya ĩmwe. Ĩno ya underground ĩ hakuhĩ kũhingũrwo ĩ. Ĩĩ, ndamĩonire ĩno. Nĩ njĩrĩga Kuma Serena. nĩ njĩrĩga Serena gũtonya kana Serena na varĩa Serena ĩkathiĩ na gũkũ rungu. Ĩĩ, ũhoro mwega, ũhoro mũnene na andũ matirĩ Ĩ maramenya. hakuhĩ kũrĩkana atĩrĩ gũtirĩ mũndũ aramenya atĩ kuna barabara ĩna gũkũ underground, ta ũrĩa ũngĩthiĩ rũraya gũkoragwo na barabara ya underground, nĩcio ciĩtagwo tunnels. Ĩni kina gũkũ Gũkoragwo thĩ. na tunnels. Rĩu ĩrĩa rĩ na ndĩrerwo atĩ ĩkũheo contractors aingĩ. Ĩni. Ndĩkũheo Ta mũndũ. rĩu ĩno ya gwitũ ya kuma makutano kũthiĩ ona kũrĩa Isiolo rĩ, magĩrĩirwo nĩ mamĩtinangie icunjĩ nĩketha ĩthirange na ihenya. Okorwo nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ, ĩveo contractor ũmwe kuma contract, kuma rũĩ rwa Ruvingasi ĩthiĩ ũguo nginya varĩa Embu ĩkinyĩte na Tharaka. Vau vaveo contractor ũngĩ, kuma Tharaka nginya Meru vaveo contractor ũngĩ, vaveo contractor tana nĩketha meke atĩ marĩkie na ihenya. Ĩno ya Theka rĩ, mũraigua te ĩkũrutia Keno kana ĩkũrutia Gĩthũrai kana ĩkũrutia nako? Tũtirĩ tũramenya varĩa ĩgwĩka atĩ. Oh. Varĩa ĩkũrutia. No wĩre andũ magĩkoma atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo? Nĩ gwakwo ĩno ya Thĩka, waigua akwĩra nĩ gwakwo, menya nĩ gwakwo. Nĩ ndacokia ngatho. Hihi tũgĩthiĩ gũtĩrĩha kiugo gĩaku kĩa mũico, na nĩ ngũcokagĩria ngatho tondũ ona nginya kĩmũrĩ rĩrĩa twagaga nĩ tũhotaga gũkũnyita na ũgoka na rĩrĩa ũtaroneka wathiĩ wĩre wenzako twameta tu magakĩoneka, nĩguo tũgakĩmoria ciũria icio tondũ tũroigire mũingĩ no nginya ũtuĩke accountable, aikia a kura no nginyagia matuĩke accountable, na inyuĩ mũtuĩke accountable, everybody no nginya atuĩke accountable, na njĩra ĩmwe ya accountability nĩ gũka kwaria na andũ. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtiriha Ndĩrenda mũthenya ũmwe. ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ makwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. It is important ithuĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tũgoka watwĩta nĩketha tũkera mũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta rĩu nĩ njũĩ mũthikĩrĩria ndoĩ barabara iria irakwo, ona tokorwo mũthikĩrĩria wakwa wa Mwea ndoĩ atĩ contractor me site magĩaka barabara icio, ona tokorwo kũ mũndũ amenya maũndũ maya mothe ndaria ma Karira Bridge, ma barabara icio ciothe ndaria, tokorwo amenyera ava, na to ũkorwo ũboro ũyũ ndauga wa dial *254# tokorwo kũ mũndũ atoĩ atĩ no avoe mbeca cia Hustler Fund kana cia Nyota kũ apply na kodi teyo. Koguo rĩrĩa tũroka ava tũkaria na tũkaragia ũboro ũrĩa wa ma. Andũ matikahenia arĩa angĩ. Na matikavenia arĩa angĩ, ta arĩa marauga SHA ĩtĩraruta wĩra. SHA ĩraruta wĩra kwa andũ arĩa marĩnjĩstĩte, ĩtingĩruta wĩra ũtemũrĩnjĩstu. Na tiga gũka kũvenia andũ atĩ SHA ĩtĩraruta wĩra na nĩ ũramenya we insurance yaku ĩ rũraya kana ĩna private insurer. Ũgatindaga ũkĩmera ĩtĩraruta wĩra nĩgetha matikarĩnjĩste, ona Ngai ndangĩkũmbĩra. Nithi Bridge ndonire president akiuga nĩ gwakwo. Ĩĩ, nĩ gwakwo. Tondũ nĩ ũragĩte andũ aingĩ. Kwĩrĩte rĩ, maũndũ ma thirikari me mũtaratara mũraya. Procurement. Na ũngĩkona kĩndũ Insurance. Ĩĩ, ũngĩkona kĩndũ kiumĩrĩte nĩ ta the story of the babu, Chinese babu, nĩwĩ story ĩyo? Ĩtũraga Mũrathi ũrĩa ĩkomete na wakĩrĩ- thĩ. Ĩkoragwo ĩkomete na thĩ, no rĩrĩa yaumĩra ĩthiaga na wiki 6 ĩkathiĩ 90 feet. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene ũkoragwo ũcio wa gũkomia na kũu thĩ. Rĩu we- Maũndũ marĩa mataroneka nĩmo makoragwo maingĩ. Nĩ ũthiaga Mwea? Akĩrĩ kuo ndĩrarĩ ira. Oh. Na rũciũ kĩroko ona ndakoma thaa cigana ngakorwo kuo thaa 2 Thank you. cia kĩroko. Ĩĩ. Nĩ ndacokia by the way, mbunge mũrĩ Session thaa ici. Tũ session. Mũgathiĩ recess Ta rĩu rĩ? ngĩũka ndauma mbunge. Ĩĩ, ona tũkwaitie na njumbe igana ona manjĩra anga mauma mbunge thaa 3. Yes, na thaa 4 ndoka gũkũ. Thengiũ mũno wambe. Na thaa Ndacokia 2 ngorwo Mwea. Ĩĩ, nĩndacokia ngatho mũno mheshimiwa Mary Nyaguthii wa Maingĩ, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea, Kirinyaga County. He mũndũ ũretwo Njaũ wa Juja, akĩrĩ bartendant gũkũ Q Lounge, anjĩra nĩ twacira cira mwega mũno na nĩ akena. Rĩu cohi, karibu sana nĩguo ũthome ithagumia tũkĩinũke. Asante sana. Ĩĩ, ũrĩ oho? Ndĩ oho, ndirĩ na kaũru. Ndakena nĩ kuona mheshimiwa o rĩngĩ. Yes. Ĩĩ, ũcio nĩwe wa kũrĩa mwena wa Mwea. Ũndũ ũngenagia wake nĩ akwĩraga nĩ available na nĩ akwĩraga ndarĩ na akwĩra tau ũngĩmwandĩkĩra akwĩra nĩ agoka, ndũtire ũkĩmũhũrĩra, auma gũkũ thaa 3. Good. Etereire. Asante. Koguo nĩtwagĩcokia ngatho. Thank you. Asante sana. Ũcio nake nĩ cohi wa Ithabethi, nĩwe mũgũkorwo mũkĩrĩ nake kuma mathaa maya. Na he mũndũ ndakũnengerete namba yake cohi, na ona ira no marahũrĩire thimũ ũtukũ. Kwĩna njogu irathĩnia andũ. Nĩguo. Kũrĩa kũgwĩtagwo Laikipia West, ngwĩciria nĩ kwanyu. Rariak Forest. Rariak Forest, mwena wa Muhoteto, mwena wa Majani, anga Kabage, anga kũ. Rĩu nĩ wega PS wĩgemaine na maũndũ ĩgĩtagwo, ndiũĩ kana nĩ gwĩtagwo atĩa, Sylvia kendige kũmũgweta mũno, no aumĩte Laikipia North. Mũceia nĩ abatiĩ Makorwo gũkorwo akĩrora maũndũ macio. makĩmarorera, nĩguo. Nĩguo gũkorwo njogu icio athuri maranjĩra makomete autaga kanyugo na arĩa angĩ. Gavana nĩ wega ũrore maũndũ macio, na atongoria arĩa angĩ, andũ acio matiga gũthĩnio nĩ njogu. Njĩragwo atĩ rũgiri rũu rwahetwo kĩndũ mirioni 200 na ndiũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ, no twĩna mwĩhoko nĩ gũkũgĩa na solution, andũ matigakĩrarage nja kũrĩa mwena wa Majani, matũra macio wamĩta Rariak Forest. Rariak Forest. Okay. Mathayo 23 kamweri ka 24, Mathayo 23:24 ĩroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ atongoria aya atumumu, mũcungaga ngi kuma cai-inĩ wanyu no mũkameria ngamĩra. Ate mũcungaga ngi cai-inĩ wanyu, mũcoka mũgeka atĩa? Mũkameria ngamĩra. Mũkameria ngamĩra rĩrĩa andũ mekwaria maheni. Andũ maria rĩrĩa maria, tondũ he kanyamũ gekagwo nĩ Willis Rabu getagwo truth meter, no karirikane. Yeah. Ngwĩciria kanyamũ kau nĩndĩroraga tũraragia na andũ aingĩ kaĩ gatangĩcoka ũrĩa andũ maragia. Rĩu nĩguo tũkorwo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ciana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inoro TV, na tũgakorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Elizabeth Mwangi tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ciana. Ciana iria rĩu ciĩ ka half term nĩ ciacokire na nĩ kũroira mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rĩera rĩrĩa rĩhana ũguo. Mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5. Mũgĩe na ũtukũ mwega o rĩngĩ. Thengiũ mheshimiwa Mary Nyaguthii wa Maingĩ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Wakĩona atongoria arĩa angĩ ũkamera tũtirĩ andũ oru, kwaha twaragia ũkahora, gwakĩa. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Na ndakĩona kaĩ wagĩire na waici kici ũtukũ. Twĩna DJ. Oh. Yes, kũnyihia hwaĩ wega. Yes. Na andũ nĩ moyaga thimũ? Ĩni, no nginya tũrĩoya. Atumia kana athuri? Othe, nginya imwana na andũ othe. Gordon nĩ ahũraga? Ndarĩ mathĩna ma bamĩrĩ. Andũ arĩa mahũraga nĩ arĩa makoragwo na thĩna wa bamĩrĩ. Nĩ andũ arĩa mena mathĩna kidogo kidogo. Asante sana, mũgĩe na ũtukũ mwega and good night. Ngũtige rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ Sarah K Gacumbĩrĩ. Na thutha thũ no ĩndenyeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Hey! Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndenyeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũhe na njĩra Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Hey! Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu